Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media, Nyarari ya Murang'a, Patson TV, Udumwe na Mombis TV, na muthenya wa umuthi tukiri kundu kuikaine ta Makenzi, gicigo kia ubunge gia Kandara guku ni county ya Murang'a, na kuria atukiri na atungatiri udumwe na ashirika a kanitha itiganite haha, na aria tugukorwo tukiaraniria nao muthenya wa umuthi mari na mateta mati kanitha ciao ni irikitie gukorwo ikimomoro. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, na mwena uyu ungi indikiri na muruna wakwa reke akorwo akimwaririria. Yes, ngatho cia mwanya muno ni njitagwo Patson Chiga wa Ngunya kuria matanjũĩ, na muthenya wa muthi tũgũkorwo mũgĩtarĩrio nĩ mũruna wakwa twĩ gũkũ kũndũ gũkaine ta Makenzi, na tũtiũkĩte haha tondũ atungatĩri ao ũrona haha ũguo amwe na ashirika nĩ marĩkĩte kũmomorerwo kanitha wao, na nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũkĩarania nao matũtarĩrie nĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ndiũ tũkwambia na ũrĩkũ? Tukwambia nawe Bishop. Sawa sawa, karibu sana huko ni kwa Patson TV, kwa Nyarari ya Murang'a, kwa Castro Media na kwa Mombis TV. Tugeithi hari uguo tere marito maku no twende tuli. Ndamugeithia muno iyo mukite guku. Ni ndu guthikeria mateta maitu na makara maitu. Ni hari twari akwa njitagwo Archbishop kwihirwo. Na guku ni kwa jarirwo na ngaiganira. Na leo ni dikite na ngakanyo kanitha guku. Na kanitha guku ndaigerio mwaka wa 1984. Ndina miaka 30 kumalia dura na kanitha. Ona leo nyumba iria ciakitwo huko ni Kongora igorete njikitie gwaka thukuru egoka igathomera kanitha-ini wakwa, igacoka ningi magaka nathari no kanitha-ini wakwa, magacoka magekira kigeranio kiumia kiria kingi kirathirire marekira 8 marekira kanitha ucio wakwa. Na leo muthenya wa umuthi ndirikitie kumomorwo, ndie notithi hetwo, ona ndio mundu ongorete kanja ni maroma mara kanitha. Ede muthenya wale wa 30 niguo maukire kuiriga no hatie mundu woy ona itura riri ati ni kurairigwo ithwe tuonaga gukienjerwo marima na gukihurwo mabati. Na leo marikia kuruta wira ucio wothe leo ningi meka maundu macio mothe nigucoka gutharia kanitha umuthi rucine tutoi ni kuhurwo turahurirwo ni andu ati kanitha ni womomorwo. Na leo ni turikitie kumomorwo indo citu ciothe na tukerwo tutigakinye kuu ona tutigatonya kuu thiini. Leo tugaikara turenja indo citu irairwo ni mbura ciothe irenja itekinyagia kiria kingi utie kindu giikarite na kiria kingi. Oguo twahoya raisi angeko ithwe ni twarugamite nawe na tukihoya kanitha uyu tukihoya twahoete thiini miaka iyo 3 tukihoya raisi uria wari ho mbere Moi tukikara ho Kibaki ndatuheririe Uhuru aroka ndaratuheririe governor urariho uretwo Mwangi wa Iria ndanatuheria. Na riu muthenya wa umuthi ni kuonekete aria makota gutuheria gikaro giki na riu nari marikitie kumomora. Twina ruo munene muno ni undu wa kurigo ciana igutwarwo ku atumia aria akuru na maratwarwo na huru cerari na twi makanitha meriri na twambiriria haha ri na kuma ria twaheirwo mwaka wa 1998 tuturaga guku na tutie twerwo twehere no muthenya umuthi hauna tutiretwo twehere twomomorerwo orogo kwa gafra. Hii ni muthiete kuhura report yo yothe tutie report tuhurite ati tondu tiame turahura tuthitange u tutue no thirikari irangirite iyo ni uwi andu ala mama hete wira no ithi tutiui tondu matiatwira mwene contract no na matiatwira no rathi na mbere. Kogo gutire mundu othe ukite na gutire notification kiria gutire no notify ona tutie tuona tutie kana mundu ni mukuwe kana mweru kana mutune tutie no thigari turona tu na cio thigari gutie hindi twiraga no ratuingata na tureherio ni gitumi kiriko na tutiamenya ona niki kirako no andu maraiga na kanua ati ni nyumba cia double no ithu tutiamenya. Riu ucio ni muthenya wa kiumia ni mugakorwo mugiuka kiumia ithu tutigatwa tutingite kirio kuingira tugathomera hamura ahaja hahaja twe makanitha mau meri nginyagia ria tukerwo gitumi kaindo citu cianango na gitumi gia kugerega kwirwo tuheo notithi nikiriku tuteretwo tutikera ahaja. Kogo rindi mwiritwo mutikaingire kuo twiretwo tutikaingire tutikoe kindu utio mundu uri waingera ku thiini maromo mora tutari kuo na indo citu irio ku thiini. Na hii no mwireta mutikaingire twiretwo iwe aria maratukania na maratugira ni thigari ikihetwo ire ikirangeire ku. Koguo wira uyu wothe urakorwo kirugamirirwo ni thigari no tutio ino ura o manengerete wira.
hihi no nyende kumenya atiriri kiwanja giki ni kianyu mwakite kanitha kiwanja giki ni kuheo tuhetwo na kuheo twaheirwo ni kanju na kuma ria twaheirwo ri miaka iyo 30 turi o guku na uthi tuona mundu gutwira twehere na marua mothe turi o namo taito mwina taito broti ciothe cia kanju guti handu hana taito taito ni cia migunda no kori ugurite mugu no kori ugurite kia mugunda mundu akohe taito no broti ona ici ciguku hatie taito acha poleni sana no twarani na muthuri ungi haha ogwa tureta gwatia nake hihi tumenye nake ni make ni mariku na twire niki kiragithi na mbere maritwa makwa njitagwo Joseph Gishuhi wa Njohi na ndi muhunjia wa kanitha umwe urokire kwa muro rucini rwa umuthi Bethel Church na kanitha ucio ni twaheirwo allotment letter mwaka wa 1999 twasetorire haha thutha wa kuonio ni kanjure yari kuo 1993 tugicoka tukiformalize documentation 1999 hindi ya mundu wetagwo Bari ria wari town clerk na twarikia gugiceto ho na kuriha mbeca cia guka kuonio tukionio haria tugwaka na tugiaka kanitha uria umuthi uhururite andu kindu andu 100 hihi riu thaici ugo turaria thaici kanitha ni mumomore thaici turaria nawe kanitha urokeirwo rucine nguhuragirwo ni andu rucine nderwo kanitha wakwa ni uramomorwo kana ni kwina andu iguru makimamona twoka na twahura mbica na kimomorwo ndahurira mundu witagwo county commander uria wi Murang'a na ndamwira kanitha wakwa ni uramomorwo anjira njeterera hanini ni akomenya ni atia thutha wa kumuhurira thimu ndanacoka kwa thimu yakwa ringi ndahurira mundu uretwo Njunyu na senator witu na ndamwandikira message hwae no ndiramwandikira message ngimwira kuma hindi ya kwairigirwo guku kanitha tutiretekerio tuingire na kwina thina uhoro wa kuingira ni turikitie ku notify ona deputy county commander commissioner na tukamuria uhoro wa kanitha tondu hindi ria matwikire ni mekuiriga tutiaheirwo notice ya kana ni maroka kuomora kana ni maroka kuiriga na gutiri mundu uri watwira atia kana atia no guka gwokire tukirigwo na turamenya ni kambuni iri kwirairiga kana ndiri kwirite tenda ya gwaka ona tutina heo mweke wa kuruta indo citu ona kindu ona kimwe no tuona mbao ciothe ithukangitio mabati mathukangitio kigongona gitu githukangitio indo citu nginya ndirica ciothe ciunangiru ha tondu mwaka wakwa urari temporary no ni uraturite mbeca nyingi almost 2 million na ri kwoguo twina kihakire na muno one no nyende kuga twende mbere ya media poverty index ya Kandara ikoretwo very high na andu aria twinao thiini wa kanitha ucio ndingihota kuona mbeca cia kugura kana mamilioni ma mbeca makohota kugura kia kingi ta kiu kirari ho na nigetha tuthie na mbere na guthomera tondu andu aria twinao na shirika ona kwa kugura mugunda tutire kuria tungigura mugunda ta ucio turari naguo thiini wa gikaro giki na turona indo cianyu ite mabati mothe ma kanitha ciothe cihari uguo hihi ni mugereti kwaria na maabitha ya aborithi tumana maborithi na twamoria kana no twitikirio turute indo citu na aborithi matwira akorwo ni mugwitikira ni tukumwitikiria murute indo cianyu murihe garama ya aria mamomorire kana mathukangitie indo icio twaingira kuo ni twahura mbica ciothe twona mbao ni kunanga maunangite mabati ni gutemenga megutemengaga pulpit ni thukangie indo ciothe ni thukangie na gutire kindu kina kimwe na kiria kingi kwoguo ithio ona twiga ona hatire bata wa gucia tondu na itingituteithia na ona double decisions ciothe itingituteithia twarikia kuma ndahurira mundu gwitwo county commissioner na deputy county commissioner ndamwira uhoro uyu ndamwira material rari ya kanitha tura preserve ni turona gugiakwo tugeciria hi no tukimio nigetha tuteithiririe ndamwira miti ni raturwo mbao na mbao ciothe kirio haha riu ndanacoka kujariria ringi na riu ndatwika aloof riu ndaigua ndio nondu ingihota gwika na thutha wa kuhurira watura ni uhurire mundu ugwitwo Njunyu ni uhurire MCA hihi ni message iriku macokete gukuhengera thutha uyu mundu uria hurire rucini rwa umuthi ni mundu gwitwo county commander wa Murang'a na twaraniria nake na njira ni ekumenya uguo ni takuga atia na iga ni egutuma OCS wa Kabati nigetha oke arugamie horo wa kanitha kwa muro ukurugamirĩirwo ni administration iria ikuo cibo wito na assistant chief wito nio mekurugamirĩire na thigari cia haha Makenji nio mekurugamirĩirwo kiomoro matinanjitikiria nyingire thiini no mathie na mbere na kwamura ndinacoka kujariria ringi ria thire na mbere na kumuhurira thimu
Jonyoto nä ndä må hå rä ire na ndamwandä ra message na ndamwä rä u twä desperate tondå kanitha witå nä wakiomorwo wa mbere ndamå caitä ra ndåkae kå riganä rwo Mr. Nyuto nä twarokete kä roko kä nene må no kä a rå cinä gå thiä kå må cagå ra inyuothe na tå kamobilize makanitha maitå ithuothe twarä te raini nä getha macagå re må ndå å gwä two Ruto hä ndä ä yo na må ndå å gwä two Gachagua na nä tå kä å nä witå na arä angä makä rä kå thä inä wa kä ama gä kä kä a UDA na tå kä moria tå kä macagå rana gä tä o kä nene må no na tå gä tå mä ra resources citå personally nä getha tå thiä tå gä re athuri arä akå rå må ciä tå gä re atumia arä akå rå mä ciä na gå tirä må ndå watå rä haga hä ndä ä yo nä getha tuone thirikari ä rä a gåkaga nä kå gä a na change rä u nä tå ramaka nä tondå change ä rä a tuona ti change ä rä a twa expectaga kuona tondå twä gacokia hikanitha ta å cio gå tirä mbeca tå ngä hota kuona cingä hota gwaka mwako ta å cio å rarä ho na mbere gå thå kangio destruction ä rä a ä kä two nä destruction ä toä kana mbeca icio ciahota kuoneka rä ngä na rå cio tå tiå tondå nä må thenya wa kiuya acirika akwa ngamatwaraha ini amaramomora makumomora kanitha ni matinga kana thururuma ni turaigua anake thururuma ni turaigua kwina mundu muhete nda ya gwaka mucii wa micii ino irakwa ya self affordable housing ino iramobilizwa ni mheshimiwa Ruto nä turaigua marenda gwaka mucii itura riri na tondu maraka thiini wa kiwanja giki cia ici ni cia andu personal na men allotment letters ona ithuĩ twĩna allotment letter ĩrĩa twaheirwo 1999 nĩ kanjũ ya Maragwa twĩna marũa koguo we are here legally tũtirĩ haha na ũndũ wa backdoor na no twende mamenye atĩ ici ti certificates cia mĩgũnda ĩno nĩ allotment letter na twĩna minute number ĩrĩa yatũheithirie mĩgũnda ĩno na andũ arĩa ene mĩgũnda ĩno meho mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ mahinda marĩa ndĩmahũrĩire thimũ nĩ maretigĩra we president nĩ maragwĩtigĩra tondũ ũroiga maũndũ no matatũ ũrage mũndũ kana athiĩ matu-inĩ kana athiĩ kũrĩa gũthiĩ no reke ngwĩre ũndũ ũmwe na wa gũtũra nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩyũragĩria ũguo watwĩka nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa kwĩyũrĩria na tũrĩ na ciugo tũtingĩhota gũkinyĩra no ngĩkinywo nĩ mĩario ĩno no getha ũmenye nĩ watwoire kana nĩ watũhithĩrie kahiũ na nguo nĩ tondũ twokire gũcagũra kĩroko kĩmwe gĩa tene mũno tũkĩte resources citũ tũkĩhũthĩra resources citũ nĩ getha tũthiĩ tũkũhũthĩre tũkĩmobilize andũ a makanitha maitũ mothe nĩ getha moke magũthure ũke gĩtĩ-inĩ na rĩu ngero ĩrĩa tũrona ti ĩrĩa tũrehokia atĩ no ũtwĩke ũguo ta mũndũ wa Ngai through ona mutumia waku mundu muhoi Ngai ona through mutumia wa Gachagua muhoi Ngai tutirona no muhote gwika uguo gutumana guku nigetha nyumba cia Ngai cioke imomoro yes kugituika ni mukorwo mukieherio haha ni makinya mariko mukorwo mugitacukia ithuĩ wa mbere moko maitũ nĩ tied no tũrie thirikari korwo no matuonere handũ hangĩ harĩa tũngĩ mangĩtũceto tũtirĩ na mbara nao korwo no matuonie handũ hangĩ harĩa tũngĩthiĩ tũcetwo kanitha no tũkene mũno makĩria na gũtirĩ nginya na court order aca gũtirĩ na court order niĩ ndimĩonete na gũtirĩ na mũndũ ona tiga court order ona mũtũmwo wa kanua gũka kũnjĩra kwe nyũmba irakũnjeheria indo ciakwa ndokĩte sawa thank you muno kana heno gĩtũkwaranĩria nake na bado no kwenda twaranĩrie na mũcirika ona ũmwe yes no twaranĩrie yes twĩre wĩtagwo atĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Samuel Kagiri kuma o itũra rĩrĩ rĩa Kandara Mũrũka na ndokire gũkũ kĩroko kĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩa nginyĩirwo nĩ riboti na ndahũrĩrwo thimũ nĩ Bishop akĩnjĩra kanitha nĩ ũrathario akiuga nĩ ngũka nĩgetha tũkĩmenya kanitha ũrathario nĩkĩ tondũ tũrakoretwo o hĩndĩ twaruta wĩra mũritũ mũno na mũnene mũno wa gũthondeka kĩgongona kĩu na gwaka ũguo tũretereire oro kũhingũra tondũ maũndũ maingĩ tũrakoretwo tũrĩkĩtie rĩu ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩrire kĩeha nĩ atĩ gũtiramenyithanĩtio atĩ kwĩna riboti o yothe ya gũtharia kana ya kũmomora kanitha rĩu ũguo ndakĩigua ndagĩa na kĩeha nĩ hũrĩire MCA witũ thimũ ũgwĩtwo Mũrĩgĩ wa Kara ndamũria ũhoro ũcio anjĩra nĩ ekũhũrĩra gavana wa Mũrang'a gavana witũ Kang'ata nĩgetha amenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na anjĩra twetere riboti no ona twetere riboti nginya thaa ici kuma hĩndĩ ĩrĩa ngũhũrĩte thimũ tũtirĩ tũrona riboti ya gũtũmenyithia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũguo ngoro yakwa wa mbere nĩ yambire yagĩa kĩeha
tondu wa kuona andu marutitwo na kuu magoka gutharia kanitha tondu korwo ni kuraikaritwo thi ni ene kanitha na thirikari aria makite kanitha ni mangirakimenyire kanitha etharagia atia ni tondu kanitha mubango wayo wothe uthondeketwo na kigongona na riu yathario gutari kigongona uguo ngona ucio wa mbere ni ugwati munene muno ni tondu gwatharirio oro uguo gutari undu ona umwe uria ugikagwo kana maundu maria mabatarite ni horo-ini wa kuhuthirwo ihinda-ini riria kigongona giguthario kana na ihinda riria kigongona giguthamio haha nigetha gitwarwo handu hangi uguo ihoya riakwa ni kwi gavana wa Murang'a kana gavana witu Irungu Kang'ata mundu twendete na tuokirire rucini tene muno tukimuthura nigetha hihi ringi atura niki kingikorwo gigithie na mbere tondu ona haria turi ni twakorwo tugicokia na ngoro citu ni tondu tuorioki kana hihi ringi niki giatuma twikwo giko kia muthemba tocio kindu kia mbere tutirwaga na thirikari na maundu mothe maria thirikari irenda tukoragwo tukinyaniretie na ni tuhingagia uguo ndigukiona tutikoragwo twi thutha wa thirikari maundu maria thirikari ibatariitio nimo maria makonie uhoro wa guthii na mbere uguo uri ungi nake ingiuria hihi ringi onake ni Senator witu Joe Nyotu niki kingituma maundu ta maya magie na ihinda ria gwikika na gukorwo gukiritwo kina gutiramenyeka thutha kana na mbere uri ungi ingiuria ni Betty onake ndimurie ta women rep witu wa Murang'a maundu maya marekika na njira ihuana atia ni tondu gutiri hindi kungikorwo kwi maundu ta maya meguthie na mbere na tao atongoria aria nene a Murang'a makorwo matoi uguo ni ingimehoya na ndimorie na gitio mamenye ati handu hau hahoirwo miaka 30 na aria mahoyagira ho ringi makinyeirwo ni ihinda nginya ria gukurira ho uguo ti andu mangirigirwo ati ni mekuma haha mathie magacarie gwa kuhoya riu kanitha icio itharitio tutikenete na tutingiuga ati ngoro citu ni ngenu undu uria ungi nake uria ungi ingiuria ni munini wa muthamaki munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ati onake ni abatarite ni arie kiugo iguru ria rigi maundu maya na nioi ni twitikirite ona ithui gukorwo tugiathikira maundu ma thirikari na nioi turari nake kundu gugwitwo Karau mahoya na turahoya mahoya ma thirikari itu uhoro-ini wa kuruguma na njira ria yagiriire na ikorwo inumu no gukorwo kuri na kieha muno angikorwo andu aria marerutira rucini nigetha makahoere thirikari na aria marahuta nigetha makahoere thirikari magicoka gucoka kuria mahoyagira ni maga gwa kuhoera makora ni gutharie na makora gutire undu uria ungi ingienda kuga ni ati ni njui oro wega ati maundu mothe maria mekagwo kana iyo anja iria ciothe ikiheanagwo cia kuhoerwo Ngai Ngai ni akoragwo ni tondu maundu mothe niwe ukiheanaga na ihinda-ini riria mundu gwitwo Daudi etirie indo cia gwakira Ngai andu magitwara indo cia gwakira Ngai na njira yari nene muno Daudi agicokeria andu acio ngatho ni tondu wa indo iria marutite cia gwakira Ngai ni acokire akiririkana oro undu umwe tu akimera riu onake tondu ni arutite indo ciake akiaga undu uria mangicokerio ngatho tandu akiuga ona indo iria turarutite we Ngai irari oro ciaku na maundu maria mothe twikite marari oro maku uguo ri ungicokerio ngatho ni Ngai kana uri ucokagirio ngatho ni Ngai hindi iria maundu mega marikia kuoneka no riu ihinda-ini riri ni kurariga njira ni iriku uguo tungiuga atongoria a Murang'a ni twetereire mugambo wanyu ona inyue atongoria bururi no twetereire kuigua mugambo wanyu ni tondu riu kuma rucio andu amerekerete kwambiriria guthomera haha nja na matire na handu hangi merekerete guthomera na ni kuraura na angi ni akuru na mena ciana uguo korwo no mwitikire kuona na mwitikire kuigua ati twambaniriirie na thirikari ino o ihinda-ini riria yatwaritwo higi na tukigia na mahoya mari maingi muno makuhoera riu uria wi thirikari-ini riu mutongoria wa bururi na hindi wari munini wa mutongoria wa bururi
tukigia na mahoya maingi muno hindi yo matwaritwo higi na Ngai akĩigua ihoya akĩmaruta ũhoro-inĩ wa cira-inĩ warĩ mũritũ mũno na magĩũka makĩoya thirikari na ihinda-inĩ rĩrĩ ningĩ no tũramĩcokirie thirikari kũndũ kũrarĩ na mbara nene mũno na tũraigua mũgambo wao ũrĩa maratwaragĩria na magatwĩra na tondũ ũrĩa maratĩĩte kanitha na makenda kanitha ũguo tũramathura na ithura rĩrarĩ inene mũno na gĩtĩo kĩrarĩ kĩnene mũno ũguo nĩ tũngĩũria atongoria maigue kĩrĩro kĩu kĩrarĩrwo na mone mathĩna macio maronwo nigetha mamenye rũciũ gũkoroka gwĩkwo atĩa tondũ ona hau hakĩtwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ icio ciakĩtwo rũtere-inĩ na hau rũtere-inĩ ciakĩtwo ona no hakĩereremwo nĩ nyũmba icio ciratuĩka nĩ irakwo cia thogora wa raithi na nyũmba itingĩgĩakwo kũmomorwo makanitha nĩ tondũ gũkuonekana atĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ andũ tamehera mũbango-inĩ kana maũndũ-inĩ ma Ngai magĩtuĩka maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire gũtonya kũrĩmwo nĩ maũndũ marĩa magĩkoniĩ ũhoro wa biacara ũguo ingĩkĩhoya ihoya tũngĩiguo na tuonwo ta twagĩrĩire nyũmba icio citũ icokio kanitha icio icokio nĩgetha arĩa mendereaga na kũhoya Ngai mathiĩ na mbere na kũhoya Ngai na mahote kũhoera thirikari ũguo na hĩndĩ ĩrĩa nyũmba cia Ngai ciahutio Ngai ti mũkenu ona Ngai no ekũigua ũndũ ũcio ndwĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Kwa ndaikia muno nyeto arani na mami itwe haha uguo atwire we woni wake ni uriku tugeithie twire kana uthomaga guku woni wakwa thomaga guku na no make muno na ni makite muno ni undu wa kanitha wona ukimomorwo na nyumba ya Ngai ndimomoragwo nyumba ya Ngai ni uteithio wa andu othe nginya nene niki gitumite mutwike oguo mutwikite oguo niki Kasagua Ruto tuhe kanitha tuhote kuhoya Ngai nigetha bururi witu ciengereta ici ihote nacio uthie na mbere thukuru ni kuriha indo ciothe ni ahaicirie ibande turiaga na mbeca no mwirite oguo tukuruta mbeca ku cia kuoya ibande sawa koguo rĩu rũciũ ngũthomagira haha niho thomaga nikuo thomaga na indo ciothe ni mwanyarira ni mugutuhe inge hihi mutijire Gachagua na Ruto koguo rĩu rũciũ waiga no nginya ũgoka gũthomera haha niho ngĩti ĩno ngũthomera ĩno niho ngathomera o nginya rĩrĩa magatuhe gwa gũthomera nginya rĩrĩa magatwĩra tũgũthiĩ naku tondu tuthire kundu tukuriire guku tuguthie naku sawa thank you nie ndire na maingi ta bururi ucokio thayu na kanitha ucokio thayu kanitha ni wa Ngai turi a Ngai tungikena muno mutucokeirie kanitha witu haha na mutuhingurire murango haha turero tutigatonye niki katwiku twiku tutire borori mutwire ora mukwenda tuthomagire haha kinya ria mugatwonia kuria turathie na ndire na maingi noro macio na muthie gai thank you muno na pole sana kitona ni muthuri ungi wi haha uguo turetagwo atia yes okwa ndaika nini tu maritwa makwa njitagwo Pastor Simon Mburu thomaga kanitha uyu wa Bethel uyu umomorirwo rucini rwa umuthi na ndina kieha muno ni tondu wa kuona kigongona kia Ngai gikinyararwo ni mundu na handu ha uria mundu agirirwo ni gukorwo agitia kigongona kia Ngai ri ndirona kigongona kia Ngai kinyararikite muthenya wa umuthi tondu kigongona kia Ngai gitimomoragwo maundu makwa maria ndina mo ni manini muno ni twaima ng'aragu-ini ni twaima covid-ini na riu ri ni twacoka riu ningi maundu-ini maya riu ningi matukora matiriri ni twamomorerwo kanitha riu ngoria atiriri president witu na munini wake hindi iria marekaga campaign maratwiraga atiriri uhoro wa bottom up ino niyo bottom up
ino niyo bottom up angikorwo ni handu ha gwikira mbeca muhuko ni kurutwo turarutwo turia tunini turari na tuo ri nigetha tutigwo tutari kindu ri ingigituika ni bottom up na njira iriku na ni turarigwo ni bottom up na njira iriku tondu angikorwo tari ni twamomorerwo kanitha ri haria tukaga kuhoera ri na handu haria andu angai moragira makona uteithio ri na makahonokera kuo ri niki gituma tuone ati bottom up ira tureragwo ati ni real muturire-ini uria turatura muthenya wa umuthi nikoretwo ndi thirikari-ini nyingi tondu thirikari ya Kenyatta ndari kuo ya Moi ndirari kuo ya Kibaki ndirari kuo ya Uhuru ndirari kuo no nie ndire ndona thirikari orona imwe makanitha maramomorwo no muthenya wa umuthi nindacuthiria na ndatuika muira wa kuona kigongona kia Ngai gikimomorwo ni mundu na ni mahitie muno ndenda kwariria munini wa president witu na president ndemere atiriri ni wega muno andu gutia kigongona kia Ngai tondu gutia kigongona kia Ngai ri niguo mundu agiaga na matuko ma kuhota gwathana na riu ri angikorwo president na munini wake maraturirie ndu mbere ya kigongona kia Ngai maraigirirwo moko ni andu a Ngai na marahoerwo ni mahoya mariku maya marahoyagirwo ni andu a Ngai angikorwo umuthi ni mariganirwo ni Ngai uyu na twamomorerwo kigongona ri ni mahoya mariku maya mahoyagirwo ni andu a Ngai angikorwo ni mariganirwo ni Ngai ucio turamahoyagira muthenya uria marendagwo neneri kai Ngai uyu witu athiete ku muthenya wa umuthi no twende orona ithue tuone orona magicokia mukona thutha na mone na mamenye wega atiriri gutia Ngai na gutia kigongona giake ri ni undu mwe wina bata muno na urabatara muno makiria andu ona ria maturigiceirie ta bururi witu wothe ri mamenye wega atiriri ona thamaki aitu ni andu metigirite Ngai na ni andu maratia Ngai ni undu ucio ri athamaki aitu mwiciriei na muone ni wega kigongona kiu kia Ngai ri o ta uguo turari uhoro wa gugitia ri mugitie na nigetha mutuonie atiriri haria hange tuguthie to tutire na mwihoko ri na tutire na handu hange haria turari na mubango wa guthie ri to kigongona ni gikimomorirwo muthi ri haria tuguthie ri mugututwara ha mutigetuonie haria twagirirwo ni guthie na nigetha riri wona mwatuonie na twathie hori ithuĩ tutire na uhoro tondu na thirikari itu ri tumihoyagira o muthenya nigetha igie na miri na mahota gututhamakira no angikorwo tari muthenya wa umuthi ni gucaya turacaya ri tungihota atia kuhoya hindira Israeli mathire Babuloni makeragwo ni Babuloni mamainire rwimbo mamoririe atiriri tungikeina rwimbo atia twi ngombo riu na ithuĩ tungihota kuhoya Ngai witu atia hindira tumomoreirwo kigongona kia Ngai ni undu ucio ri president na munini waku mwiciriei na muone ati nima ni mubatarite mututeithie na mututeithiririe mutuonie haria twagirirwo ni guthie na nigetha kirathimo kia Ngai gikare kire iguru rianyu na mutuike akugaya kiria Ngai wa matuini ahaririirie ni tondu wa miturire yanyu mongeigua na mwathikire mugambo wake thank you muno thank you Nyarari sawa tware odaike mwetu geithania haha uguo twire witagwo atia kana twire wi mushirika wa guku njitagwo Sylvia Wambui thoma kanitha wa Kurino wa East African Israel Church na nie ni kumakamakire tondu wa mbere ni ngumaga Thika ndona kanitha witu githario na nikimako kinyitire kinene ma tondu ngoretwo nugamireire gwaka kanitha ucio kanitha uria tutarakoretwo nginya twahingura kanitha uria urakoretwo twakite ona andu matire ni ciana cia cukuru tucirambiriirie kuingira nyumba iyo na riu kimako kinene ni ati tutinakorwo nginya twathomera kanitha ucio muthenya ona umwe na riu ni ucio ni wa momorwo ni haria kwa ingihoya tu ciaci witu muthoni toni wa migunda onake he ibatiri yake he thimiti wake anaruta iguru ri nyumba iyo atuike wa gutwaririria na twire ni ati ungitungika tondu tutire na thawa ici na tutire kundu tungithie makwa ni macio koguo kanitha ucio munene wa mahiga tona ukimomorwo na ni hindi murarikagia gwaka ni hindi turarikagia na tutiraingirite ta about ciumia igiri uguo niguo turekirire from hindi ciana ciroka gwikira KCPE kuo uguo na tutirathomeire kuo muthenya ona umwe aca tuge ni pole sana muno makiria kuri inyue ashirika hakiri na ungi wakwa area karibu sana thank you nitagwo Joshua Munyiri itu no guku itura riri
Undu uria tumakitie ni undu ucio wa kumomorerwo kanitha tondu ucio undu tutetwaigua rutani ungi mbara wega ndi mukuri no uguo ndeirwo githomo-ini giki andikia githe tumiaka tuigana ona no ni kuri maundu twetigirite muno maundu ma ungai ni metigirwo muno tondu maundu ma tene na tene kana ni maundu matumaga andu mataithike kana mone uru kuringana uria magikorwo mokite uguo ndu uria umakitie ni ati ithuĩ twanetigira muno mundu wa Ngai tugetigira muno indo cia Ngai no umuthi kiria gitumakitie ni ati thutha wa guka uria andu maroka go kawaida tukaigua kwambia kwirano haha na haria ati anga hena nyumba irathario haria kanitha ngani urathario tugua tukimenye ni ati na hindi tukie tukorie ni kanitha witu urathario na undu wa mbere ni twetigirite muno kanitha ona tugithithwe tuitagiririo mai kana tugathambio tukiingira uguo tukiingira tuthia twi handu tuini handu hatheru na twathi kwaria na Ngai na ni tukaa twithereti no ngiuka wikarite uria ukwenda ni wingatagwo ni ukoraga ringi muraika ni aria ugakora ringi werwo thomere nja uguo githomo gitu ni witi githomo ro uguo ni githomo gia kuma tene ni githomo kia Ngai kwambiriria we mwene uguo niturabatara tuhe nyumba ya Ngai gitio na tumenye nyumba ya Ngai ti kindu gia guthakwo na kioro uguo ni tondu andu aria manathaka nakio twanona uria andu manahana tau he mundu mwe wathire kuhutia ithanduku ria mathani wetagwo Uza na ndari na uru ona ndari na thina ng'ombe ikuite ri barathi ri ngari ni iguru igithi kihutia ihiga ithanduku rigitwe kugwa Uza agiciria athi anyitirire ithanduku ria Ngai ritikagwe no akuire hau uguo ni kuonania nyumba ya Ngai ni rabatara kuheo gitio na ni rabatara kumenyana na njira ria yagiriire nigetha andu a Ngai magie na thayo tondu hindi ria andu morira kuma mathina-ini manaha na haria andu moragira nyumba-ini ya Ngai no ngiakurira nyumba ya Ngai no kiurire borithi-ini tondu nikuo kwina thayo na riu kungituika ati riu ningi nyumba ya Ngai niyo yatuika niyo irigitharagio ri andu a Ngai matiri na gwa kurira na ni kurania riu maundu mothe riu ni marugamite uguo tucokerere Ngai na aria matamuwi mamumenye muno makiria. Asante sana na ni ngatho muno na tukiuge ni pole muno makiria kuri ashirika aya othe kanitha ciao cia ikorwo cikimomorwo na Paxton no igua andu aya na atungatiri mena ruo ruingi muno kuona kigongona hari andu mathiaga gwetha thayo ni hohokite hakaharaganio ona matiui ha gukorwo makiroka guthi kuhoera Ngai no indi makiuga rucio no nginya magoka haha ni tondu guti kundu kungi magagithie moke mahoere haha uguo nja na tugakimera ni pole sana na ndiakimenya hihi kana hakiri ungiwe ungikiongerera ndino ndugiongerera tukumera pole sana na gukohoka thirikari tondu maragikaira thirikari ni gukorwo kigwa kiriro kiao yes kuma guko kundu kiukaine ta Makenji guku ni Murang'a County kadara ko ndirahitia yes na ni njitagwo Paxton Chege wa Gunya tuma na Castro Media tuma na Mobius TV tuma na Nyarari ya Murang'a asanteni sana ni kwirorera thegio muno ni njitagwo Nyarari ya Murang'a